Man fake. Ndo mereri. Ni na 22 tukaina nake ara 17. Ni aturingithirie mugithi ucio wake wa Kimbo nditoigue wega. Ni mweri uyu. Ati mweri ungi. Ucio ungi twaka to World Cup. Oh, ucio ungi twaka World Cup. Twaka to World Cup. So we are talking about this month. Aiga atiri. Ikwirira arerira. Yes. Uria arume ingi mana kirira. Yeah. Tondu kaingi na kaingi ndumenya kindu ni kiaga gitakwehereire. Ndikana uramenya uguo. Of course. Umenya kindu kirari kia bata wona kiima moko-ini maku. No ringi na ringi ndekire moko-ini maku ri. No ukigari uria we ukwenda. Ile tiguo. Ngihende akire kigwa gituike kire utuika ni kihera moko-ini maku. Yeah. Warega ndumiriri yaku marikia ni ranginyeire no riu we. Tekira gituma riu ni ndiraigwa ngora kuhinyirikire mkoni ndo ndingerekirio thi. Nuguo. Ya ndu ingi makoretwo hau. Ha ukorwo ati koni ndo ndingerekirio thi. Agerekereirie. Eni. Ngakire muthimi yangu athie na gathie na kana twana twaku gacoka baithe ugatuona huko internet-ini twathakarire. Atoyago ririo ngiwothaka wakogema. Ugona your father na your mother. Ito ndo agithira na your father and your mother. Of course. Na rakimaikia huko mitandao-ini. Akandika how my all. Wanyita. My happiness. My happiness. My sunshine. I'm telling you. Akandika how. Ugona twana twaku by the way. Jari na Kamau. Aya magerire nginya kwanja jure ni araihire. Kogona yurire walikuwa malinarist wakiwa kwako. Yes. Ukona magerire muno kambiriria niki gwika atia merirwa. Yes. Taurugo niko githiaga, it happens by the way. Kaingi na kaingi tuigatirire kindu menyaga ni kiega wakirekereria ndia kima moko-ini maku ri ndo niguo menyaga kindu ni kiega. And it happens by the way gatagati ka maundu mangi maingi muno. Ona aria marithagia karuka korari mundu ena njogoo na ni arendirie njogoo ciringi 800. Ukiigua by the way makibicana na mutumia wake maikarite hau nja. Kimure ruithe wa Kamau urendirie njogoo na nigu erari njaga niki kagwa na kaiga Arani ndroni hau tadirahitiri. Ona ariria njogoo. Yes. Tondå rä u nä arängia gå thiä å kambä ria kå ratå cogo tå tå ngä å kona å thiä tå ngä kinya gä kä ro kä a njogo ä yo ona ng'ombe. Nä wendagia å kendia ng'ombe by the way kendia ng'ombe na ndå kå mä endia kå raihu kamendia kwa yua nä imba hau na tondå wä må ndå mwaganu rä wä må ndå tarä mwega kåmwehenia by the way no endå ramenya atä rä rä ng'ombe ä yo nä mä heithä tie må bira maita merä matatå kana mana no anyita na ndä reka atä a ndĩroya ũgetha mũndũ by the way ũkahenia wega ũgacoka mwaikara hau thĩra mũtumia augwĩrana ĩyo ng'ombe nĩngĩatũraga enda ngenia mũno yatweherera ng'ombe ĩrarĩ stress ng'ombe narutaga iria gĩkombe kĩmwe maita mana mũbira maita mana no ũmenye kwanja ũmenye ina njirũ ng'ombe ũtũramia mũbira 4,500 maita mana icio iroka hakuhĩ 20,000 akagetekania nawe ndĩrĩ kũraihu aiko mbali ndĩrĩ kũraihu ũcokaga kũigua ndagĩtarĩ ũrĩa ũcithondeka ũkwĩra atĩrĩrĩ ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ na we ndarĩ na ũru akaiga atĩ nona ng'ombe ĩrĩa mwendirie gwĩ ithe wa Mwangi nona ng'ombe ĩyo ndiona ĩkĩhahũrĩte mũno makĩria arakĩrire kĩndũ kĩega niĩ reke ngũteithie ng'ombe ĩyo ĩmakĩtie mũno ĩno ya imagine by the way ng'ombe ĩyo ĩraruta rita 23 cia iria ĩraruta rita 23 cia iria no menye kwa njara ciarire mori mũgarora naguo na mũtumia mũgarora na your wife we araruta 23 liters nĩwe arahũra na gwaku ĩrarutaga gĩkombe no coke ũmenye kwanja rĩu thutha ũcio ĩna nginya mwana as a baby bouncing ni bouncing na nĩ ngao the baby girl we ekwĩre ndakwĩra merirwo mokaga baadaye iganago yarĩ iria yakua merirwo mokaga baadaye ũguo nĩguo ndakwĩra kaingĩ na kaingĩ no karora ndũngĩrirwo tareketie kĩndũ no hĩndĩ ĩrĩa wĩna kĩhũna no ũkĩthiũranie no ũkĩhũthĩre ũrĩa we ũkwenda ona wĩke ũrĩa ũkwenda na wĩyũmie no hĩndĩ ĩrĩa kĩndũ kĩu kĩrĩtuĩka nĩ kĩehera moko-inĩ maku hĩndĩ ĩyo nĩguo wambagia kwĩrira ona andũ aingĩ by the way manacemania na ngari ciao bara kana mũndũ arorete ũguo twaranĩte no kaigua aiga na ngari ĩyo yarĩ yakwa na mũndũ ũcio anga nĩamĩturire kĩagĩra mũno ũrĩa Kamau ekire
Wewe ni ameturire kiagera muno. Ni. Watigana na your wife. Yes. Wacha ukaigua anani athomire. Arudi shule. Yes. Ni. Araria githungu. Ithe aramucongirie thukuru. Riu areka kindu gitagwo masters. Ana master. Kwa master. Kuma hau. Agua nende kwa ministry. Ore okuria bypass ukendia thimiti. Kiria ora master no nyimbo cia Samindo. Kingi na aria manifeki araina. We. Maundu ni magarurukaga. Ni kaigua no wega riri kuhe time ndugatengere gwika undu. Usikimbie kufanya mambo. Ya gutengera by the way tondu maita maingi ni uteaga inya ukinyirite inyanya. Niguo. Na no ikorwo even the other way round. No ute inyanya ukinyirite inya. Niguo. Anyita. Koguo gutengera ihenya atirabatara ni ihenya riu inene ria ku decide. Na gwika maundu tondu regrets. Cikoragwo ikumbite thutha. Zinakwanga zimekufuata. Cikoragwo cigwetereire o hau murango-ini. Ukambiria kuria ndirekire o niki. Tondu ogwo igua ndakwira. Kindu kigiaga bata rira gia kweherera. Gia kweherera. Iguo. Ndio niguo ona mundu even your friend no lose by the way. Ndio niguo ona na ringi ukakora ona maundu maria matuma na mura no ni maundu matari na kuria mari. Maundu matari na kuria mari. Maundu mungia covire. Ni. Andu ukakora na kiriko na eka kuhurira thimu. Ukarea kunjoera. Anyita. Niguo. Na ndukunjokeria. Thiku igakinya igiri thiku ithatu. Twacoka ugeciria ati twacemania naye ati ndukahenia. Okorwo no kunyitwo wanyitirwo. Tunywo thimu. Ojirio atura thiini. Niguo. No riu ri tondu maundu very simple. Maundu andu mangiota kurugama na marie. Matumaga nginya na andu makorano. Wacoka igua murata ucio ri nibio ngiakorwo muratore waku wa hakuhi. No na koretwo kana ngituika ona tuike kiguni kana uteithio. Ucoka ugakinya ugakora undu wa gukora. No ngerwa atiringania uguo roria ri. Igitowero no we ngiguteithia. No acoka waririkana atiri. Andu amecire. Wambeire kiraro. Ukaririkana ngona ati waiga atia. No gitowero. Au no gitowero ngikuruta hau. Hiyo shida uko nayo. Huyo ni gitowero peke yake. Yo by the way. Ukarigwo gwika atia. You find yourself in a fix. Ona ndingi ni matikanirie na maundu mamwe mangi mateithia na mamagune. Ni tondu wa uria tuthiaga to twika mutugo kauga ku decide na ku judge na ihenya. Anyita. Niguo. Na kwaga kwehe time uko tutari na patience ona hanini. We are always impatient. Ugakoraga ati we watua matua ma haraka. Tondu ringi ni mwahitania na your wife, ni mwahitania na your husband, ni mwahitania na your friend, ni mwahitania na your workmate. Manyita. Niguo. Ni mwahitania na muthia kanitha-ini ni mwahitania. Ugakorwo wi na mituki ya ku decide. Acoka ugakoraga andu acio by the way no. Akora mundu ucio by the way urerwo nowe ungikahatura hau.